yathondekaga BBI referendum igakorwo ri na kwendekithagio mweri wa June no ikohotekeka kweri timelines no muhaka cituke revised tondu ona riu uhoro wa gugithie magoti-ini no igugi take time koguo na hau haria tondu guti mundu waeregereire ni gugithio guo ri na ni kuragithire ri ni kuge mweri ucio kana meri iri gugukorwo igoti-ini no muhaka kahinda kau kongererwo he kaundu murata wakwa Mwangi agweta gatumanyone danger auga ati na guke kiundu emergency then ke justify gucenjia gwa katiba koguo ndiagire gukorwo very rigid nda get impression guhopu mutienda guteka advantage ya covid nigetha muongerere thirikari ino kahinda tondu nae ko hau kau niko gacira magereire tondu for me korwo ndireira the key important issue that is ni ora koba gucia maundu ma covid maundu ma katiba ri mutitwara thiini wa bunge tuhitukirie parliamentary initiative tare marairwo ni musaria alternatively tutithi 2022 munyitithanie maundu ma katiba na maundu maya mangi. I think that would be the best approach. Otherwise mutikahũthĩre no ate covid nigetha muongere life ya thirikari gacuri kiria nguga atiri aiko andu nimarenda gu criticize President Uhuru ugai umerai mo criticize ti akuhuthira bekire ati gutweka ng'ondu ituraga iragwo ni muriithi ati we ndo mboka kwina hiti no muhaka uturaga yana no nuriaga ng'ondu finally murithi no uriaga ng'ondu iyo mutigatutwe ng'ondu gutweka ati ruandu meragwo atiriri no na executive no uri ramwika ndo hanjukire judiciary no igaturia majaji mayo no magaturia na nio maraturia koguo ati ona igotirira rugamire hau ona kuhe president ona kiria respect ya kumwita president diri ona respect ya kure acknowledge ati uyu niwe president wa the republic ona matingi muheo hau niho tukinyite na niho akangata maramutwarithia makienkarajaga judiciary na maundu maya judiciary no yo gaturia igitwiraga kwina hiti niiri turatuo ng'ondu turatia ndukirwa atiriri guko kwina hiti ukai no menye ng'ondu iriagwo no ng'ondu iriagwo ni muriithi nie ni ndiramaka muno Mwangi na Babu Owino na Raila akirwo mureka mwaturite murumaga President Uhuru wa Kenyatta riu ninyo muretu ati ni nyue defender wake ithwe aria twakwire nake tuturatũingatagwo tunyariragwo kuma muingire ithu tutire na hypocrisy akagwire ithu tutire hypocrisy watu atende watu atende twende political reketwarie mundu mumwe hatire hypocrisy hatire hypocrisy kugatire I call kwenda political competition I call did that compete nawe ngorwo na courage na honestly ya kuhotana nawe na criticize to the face na I call it right wana tuiguane na ngurendera go support to the face timetugu eno ya kangata kure yagira mundu senator ndikurikia turarikia hari maundu mamwe me BBI ni no hihi maya gukorwo matingicenzeka kuhitukira mutaratara wa bunge parliamentary initiative maundu macio mare matangitukira bunge ni mumuru ugitwa kumatwiri tau tugeta maundu maria mara interfere na kindu gitagwo functions kana mawira ma judiciary menda guthukia judiciary nigetha tuthondekerwo president koigi uteragu macio timega maundu oko ni maundu maria makuga guthondekera atongoria ite andu twiciri horo wa murimi kana andu aria biashara macio ti maundu mega maundu ma kuongerera garama ya thirikari andu twiciri horo wa madagitari arimu macio ti maundu mega maundu maria maraenda kuinterfere na functions na composition ya salaries commission ati nigetha maikieja arimu representation then wa salaries commission timega no mamwe maria hihi toge consider taru horo wa world development fund ni are biru yako de need referendum de hetokio in fact a national assembly ni hetoke oko ni toro wa kuongerera counties besha osino ndo muhuthu muno ndutware thiini wa kindu gitagwo kara county allocation revenue watho hituke togerere besha thirikari cia county no mwambe munyite magavana mutikamaikĩrie besha nĩgetha meone besha campaign na constituency undu muhuthu muthi muyurie IBC na mwanjetie process hiyo muishwe ni atuika fully constituted mutware muswada
tore mekaga miaka wengi to ensure ni twatwara muswada ni twacenjia constituency mwensure na mware constituency mutigakirigano ni Nyeri na Nyandarua na Ndithi na Murang'a kumiongerera tutina thina na maundu ta macio. In fact ni ngakorwo muhari wa mbere gu support maundu maria magateithia andu agitu Mount Kenya tore Ndarua kindu gitagwo one man one shilling haria twina thina nao ni ene proposal guthondekera atongoria maundu ma kuongera muraia murigo extra burden ya besha tondu maundu macio president ukimuthura Uhuru wa Kenyatta ndagwetire that in his manifesto. Irarehirwo ni Raila Odinga, irarehirwo ni Mwangi, irarehirwo ni Babu Owino, andu aria maturaga matuhinyiririe miaka. Ondo amwisho andu ni mathire magithura mutongoria na makiuga atiriri president Uhuru Kenyatta no gutongoria ruriri rwa Gikuyu. Andu aria maraigwa no marute wira ucio wega kumukira ri ni mokire ti kumurira thi rugama uge atiriri you have better ideas na ideas ira ciina president no waregana nacio wigirire ciaku tia kuga gutua ati ni ku contribute ati muramuteithia ku contribute na ndikumurira muramurira thi uti contribution mureka ndikumunina muramurira Fauro to durali mashira tugo ga komurenda gite mumire openly muge Fauro to durali mundu uri ongene Fauro reke gorie kiure ndona andu ingi magikuria hana nikiega gorie tukirikiriria to durali mashira-ini maya ari ni urona ta hena kadi irari hithe na rungu wa metho guo itanaumira igie maundu moteti ma 2022 hari kaundu na nikambiririe gatene riu na nikano gakumira na ni ukuona gakiumira ati andu aria kuri andu maingirite thiini wa magoti-ini na marahuthira magoti gwika maundu matari mega na niguo nangwirire wenda kumenya kuria bururi uyu twaritwo bururi uria kurathi na mbere ya Americas hokinya kindu gitagwo watho na katiba uguo maratwarithio niguo turoka gutwarithio guku hena gukurio ta kiu ni ukuona ta hena kadi hithe rungu wa metha igie maundu ma 2022 mashira ma thronire igotine asama na gitumi ni giki ograra executive no parliament ni nyitetwo cikagwo no judiciary no yo tu irugamite kwi mwananchi wa kawaida kwa jaririkana Professor Ngugi is the only professor wa watho joy that is judiciary twamurutire the best school of law wa udingima itago Harvard nyonia mundu ono omwe wanathomithia Harvard tiga Professor Ngugi riu kwaje kuga ati ni kuthiro ma ndi wega ndeke ngwire ne ko bilitli oge wa Ngugi atoire Harvard na ni mundu ngona ndakwenda Kenya na ndi wega ati Kang'ata ni auga ni wega Kang'ata ni auga niyo mamurehire kongoro ucio ndukagerie kumukana au andu ati Kang'ata ni auga niyo mamurehire Deure watu wanayo mamurehire wona wapiria kuruga reke tohorie microphone sigiri tondu ndereti ino ndingithira riu mugie na kiumia kiega microphone na ni horirie mugie na kiumia kiega ndereti thie na mbere ke turorere kiumia iki uria gukugithia na mbere kuria Court of Appeal na ona bunge na maundu maria mangi magoko magithia na mbere thiina wa bururi witu mugie na kiumia kiega na Ngai amurathime asante.